Kĩrĩa kĩuma kĩnene mũno. Ĩyo tiyo mĩini. We. We. Movement nene mũno. Unstoppable. Nĩ ndaiguire nginya atĩ ũrĩa na maũndũ mahitho-inĩ kũ. Araugire atĩ araugire atĩ Twĩ sawa? Haya. Naona tuingirie live. Ah. Okay. Ai, ai. Ah. Eh. Producer ndaratwĩra twĩ live. Eh? Eh. Ithuĩ no story tũrarĩa haha. Nĩ tũtionanaga tuonanaga Ĩĩ, show-inĩ. ndĩrona Twanjirie story. Ah. Haya, okay, fine, karibuni sana. Eh, karibu muthenya wa umuthi. Uh, tura twi mwaka ũmwe kuma kundu gũgwĩtwo mũkũrwe-inĩ, eh, kundu gwĩtagwo mũtitũ-inĩ, eh, Rũgĩ ward, kaunti ya Nyĩrĩ. Koguo karibuni sana, eh, nĩgetha tũgĩkĩarie maũndũ maigana ũna na mũno makĩria tũgĩke ũndũ ũrĩa ũtũrehire kũndũ gũkũ. Koguo we ũratwĩrorera na we woka, karibu sana. No ũshare video ĩno nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo atarĩ live nĩ ekũhota gũtũrũmĩrĩra, eh, tondũ twagĩũka o gĩthaa gĩa tene tene kidogo tofauti na mathaa marĩa tũkaga. Koguo karibuni sana nĩgetha wamũ nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ tayari nĩ tamenya nĩ tũroka mena Regina acio makoragwo me standby ngwĩciria moragia tũrĩ ũka rĩ. Ĩĩ, ngwĩciria oragia tũrĩ ũka rĩ wa mũyũ mena Regina. Rĩu nĩ ithuĩ tũkoragwo tũmandirĩte, koguo karibuni sana na thank you so much. Eh, no ũgĩcĩre mũndũ ũrĩa ũrona atarĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha oke tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Mũkũrwe-inĩ na tũkĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ũrona haha, na koguo ũngĩona kaũndũ gatarĩ ga kawaida bear with us. Tau kana kau kararia no nginya gathiĩ na mbere na kwaria. Eh, koguo ona wona tũkĩhorerete ũguo twĩna Ngai mũingĩ mũno makĩria. Yes, koguo nĩ twĩna Reverend Kefas tũkĩte nake gũkũ nĩgetha before twambĩrĩirie ũndũ ũrĩa tũrakoretwo twamwĩra, eh, tũroigire tũtirĩ tũtingĩ assume harĩa personally nginyĩte kwĩ maũndũ itangĩhota kũ assume nĩgetha eh, ũndũ o wothe wambĩtio na Ngai nĩ ũrĩkaga. Ndika andũ nĩ moĩ ũguo, ũndũ wothe wambĩtio na Ngai tiga rĩu kwĩragwo tũragio nĩ Ngai nĩ ũrĩkaga. Ĩĩ, ũngĩambia ũndũ na ona ũngĩambia thabarĩ na Ngai nĩ ĩrĩkaga. Koguo no wega gũkĩmenya atĩ tũkĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, na rĩrĩa tũkire tũkĩgayana nawe story ĩno ya bamĩrĩ ĩno, nĩ tũronire arĩ wega tũmarute nyũmba ĩ harĩa, tũmakĩre haha ũguo, na nĩ tũgĩũkĩte na tũkoya ithimi na bundi and na tũgagĩshare nawe ũhoro ũcio rĩera-inĩ na ũgakĩrutĩra na tũgakena tondũ maita maingĩ tũngĩgĩkaya wage kwamũkĩria no tũture kana tũrigwo tũkũrora nakũ, no rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtie kana nĩ wĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra na koguo ngagĩcokia ngatho. But before maũndũ mothe ingĩenda Reverend ambe atũtware mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nĩgetha twambe tũkĩarĩrie nginya itu rĩa mbere rũgame na mũno makĩria ningĩ akĩhote gũ silence kĩũndũ o gĩothe hihi kĩngĩkĩyumĩria mũno makĩria tũtarĩkĩtie tabarĩra ĩno. Koguo Reverend, wa mbere karibu sana. Thank you. Nĩgetha wambe tũtware mbere-inĩ ya Ngai. Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tũrakomba nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe waũĩ ona thĩ ĩtanombwo nĩwe mũthamaki tũgakorwo gũkũ mũtitũ-inĩ nĩgetha tũke mũthamaki wa thayũ twarie uge waku na twarĩrie tĩri ũyũ nĩgetha nginya mwaka ũrĩa mũthamaki ũgwakwo baba ũkorwo nĩ mwaka wa kĩrathimo nĩgetha nginya bamĩrĩ ĩno mũthamaki ũmĩririkane na ũmĩhotanĩre nĩ ũmĩũĩ baba nginya hau makinyĩte ugĩte maũndũ mothe mahandĩkaga nĩgetha we ũgocwo nĩgetha we wĩgocithie mwathani nginya ũkĩũria hĩndĩ ĩmwe nginya arutwo marigĩtwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũkiuga aca ũndũ ũcio nĩ ũrendwo nginya Ngai agocwo na nĩtũramenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩgocithia na bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa maũndũ mothe makoretwo makĩgerera nĩ ũramahotanĩra we nĩwe hinya wao nĩwe macũthĩrĩirie gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩcũthĩrĩria we nĩwe mũthamaki Jehova ũramahe hinya mwerũ nĩ ũramakinyũkithia ona kũmeka maũndũ manene mwathani nĩ twakiria mahinya mothe ma mũcukani nĩ twakiria maũngano mothe marĩa moru marĩa marangia Jehova bamĩrĩ-inĩ ona kana mĩario kana nongorio nĩ twacikiria ona kana maũndũ mataramenya kũrĩa mahana nĩ twamakiria awa twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo Jehova twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twatangatha wega waku twatangatha ũhoti waku twatangatha magania maku nĩ ũrĩa gũcithia mũthamaki na njĩra nene nĩ ũrĩa gũcithia mũthamaki na njĩra ya magenia na nĩ twandĩkĩra kuma ũmũthĩ Jehova tĩtĩrio ndũkamatahĩka rĩngĩ tũrio mũthamaki wĩ hamwe nao baba na njĩra nene na njĩra ya magenia twa declare aya mũthamaki nĩ ũmahotanire twa declare aya mũthamaki wĩ hamwe nao in the name of our Lord Jesus tũkĩanjĩrĩria ũmũthĩ aria thĩinĩ witũ twarĩria andũ aya ona arĩa matwĩroreire thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 So thank you na karibu sana we ũragĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩka ũndũ ũrĩa wagĩtũrehe kũndũ gũkũ na thank you so much ona mũno makĩria nĩ ũndũ ona wa bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ Ngai ũramĩrokĩtire na aroiga ihinda rĩao nĩ ikinyu na nĩkĩo tũgĩũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩ na mũtikareke twana tũu tũthiĩ thabatharĩ ĩĩ reke tũikare o hakuhĩ na ithuĩ haha e, koguo tũkĩrĩ haha nĩgetha twarie kiugo ndagĩka cigana ũna na tũcoke tũite maguta gĩikaro-inĩ gĩkĩ mbere ya twambĩrĩirie ũndũ ũrĩa ũtũrehete kũndũ gũkũ. So ngũkaribisha Reverend once again. Yes. Nĩgetha ũtũhe kiugo gĩtarĩ kĩraya mũno. Nĩguo. Tondũ ndiramenya itu ũrĩa rĩhana. Amenya gũkũ nĩ kwĩrĩga mbura. Ĩĩ. Na twatigire itua ta rĩrĩ rĩu ndiũĩ. Itu rĩroka gũkũ ĩkaura kũngĩ. Ĩĩ tũ niĩ ũngĩnjĩrire rĩa twarĩ gũkũ gũtikura rĩ. Niĩ ndagĩtigire kũhana kwa twakĩhĩkaga gũtikaure. Kũu hĩndĩ ĩngĩ mũhĩkaga gũtikaure. Ĩĩ. Na gũtiaurire. Ĩĩ. Koguo na rĩu no tũhĩke. Rĩu yenda gũgĩturĩra nĩ gĩturĩre. Ĩĩ, At least ĩkiure. Rĩu twĩkaga atĩ tugaga wenda gũtindĩkanga ngari tũgagĩtindĩka nĩ tondũ wa mwathani agocwo. Ĩĩ. Tugaga maũndũ mothe makĩhanĩke Ngai akĩambarare. Ĩĩ. Na nĩkĩo tũkĩrĩ haha barũthi. Nĩguo, nĩguo. Na nĩgetha twarĩrie bamĩrĩ ĩno ona twarĩrie nginya andũ arĩa me haha maratwĩrorera. Ĩĩ. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kiugo. Tondũ kiugo tuga nĩ gĩkĩraga andũ hinya. Nĩguo. Na gĩkamatwara level ĩngĩ. Yes. Na njĩra nene na njĩra maigania. Ĩĩ. Noguo nĩrenda kwaria na njĩra nini mũno kiugo kĩ haha. Yes. Bũrũri tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai 2. Ĩĩ. Reke twarĩrie Rĩrĩ thĩinĩ wa thimũ ĩyo. Ĩĩ. Hagai 2. Thome kĩrĩa Hagai 2. Ĩĩ, Hagai 2 mũhari wa 20. Hagai 2 mũhari wa 20. 2 mũhari wa 20. Ĩĩ, Hagai 2 mũhari wa 20. Okay. Ya. Mũthenya oro ũcio wa 24 wa mweri wa 9 mwathani nĩ arĩirie Hagai o rĩngĩ. Ĩĩ. Thiĩ na mbere. Arĩria Zerubabeli Ĩĩ. barũthi wa Juda Ĩĩ. ũmwĩre atĩrĩ Ahe. nĩ njerekeire kũinainia igũrũ na thĩ. Ĩĩ. Nĩ ngũng'aũrania mothamaki na nine mahinya mamo. Ĩĩ. Nĩ ngũng'aũrania ngari cia mbarathi na arĩa mathiaga macihaicĩte. Nĩ gũkua nao arĩa mathiaga macihaicĩte moragane o ene. Ĩĩ. Mbarathi nĩ igũkua Ĩĩ, mbarathi nao nĩ arĩa igũkua. mathiaga macihaicĩte Ĩĩ. moragane o ene. Ĩĩ. Mũthenya ũcio Aha. nĩ ndĩkuoya we Zerubabeli mũrũ wa Shealitieli ndungata yakwa Aha. gũtue wa gwathanaga na rĩtwa rĩakwa we nĩwe thurĩte. Ũguo nĩguo mwathani mwene hinya wothe aroiga. Haya, bũrũri ngwenda tuthomera verse ĩngĩ na mwe nĩgetha intania verse ici igĩrĩ na njĩra ya maigani mũno nĩgetha njarĩrie andũ aya na njĩra Ĩĩ. hũthũ mũno. Jeremiah 22. Jeremiah 22. Ĩ, Jeremiah 22 verse 29 nĩgetha nyitithanie verse ici. Okay. Nĩgetha twĩke atĩ tũthiĩ harĩa hagĩrĩire. Jeremiah 22 verse 29. Yes. Verse 29. Ĩĩ. We bũrũri. Bũrũri. Bũrũri ĩ. Ĩyo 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 bũrũri nĩ ĩyo ndĩramenya nĩ ĩrĩa ũtũthomagĩra barũthi. Ĩyo nĩ no nginya ũkorwo nĩyo. Tiga toguo ĩno na ĩ thimũ-inĩ ĩngĩ tofauti. Ĩĩ. Nĩwe ĩyo ĩyo no nginya ĩkorwo nĩyo. Ĩrĩa hũthagĩra main ĩ harĩa. Ndĩrenda gũkũhingũrĩra ĩno ĩ haha. Ĩĩ. Ndingĩaga haha tũti tũkoragwo na kĩrĩa ithuĩ. Ĩĩ. Tũkoragwo twĩjipambĩte wega mũno nĩgetha Ĩĩ. ndĩrenda hũthĩre kiugo kĩrĩa kĩ kĩega. Okay. Nĩgetha tũhutie haha na njĩra hũthũ mũno. Haya. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Yes. Haya 29. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, we thĩ ĩno. Rĩu nona rĩu. Ĩĩ. Ĩyo ĩgĩkoragio bũrũri na kiugo kĩu no kĩge kũnyitĩka wega mũno. Ĩĩ. Ehe. We thĩ. Abanjĩri 28. 28. Onokorwo twĩ na ihenya. Okay. Ona yaura tũgũikara o haha. Ĩĩ. Eh. Ĩ. Anga Konia ũcio ũtari atariĩ ta kĩmene Ĩĩ. kĩa nyũngũ nguo. Ehe. Ũyũ nĩ mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na arĩ mũriũ wa mũthamaki. Ona arĩ mũthamaki. Ĩĩ. Nĩ imagine mũndũ arĩ mũriũ wa mũthamaki. Ehe. Nake nĩ mũthamaki. No Ngai akĩaria arauga hana kĩmene. Ĩĩ. Hana nyũngũ nguo. Ĩĩ. Ehe. Hĩ, anga Konia ũcio atariĩ ta kĩmene kĩa nyũngũ nguo. Ehe. Kana agatuĩka ta nyũngũ ĩrĩa yombirwo ĩkĩaga kwendeka. Ehe. Magĩĩtĩkio um, magĩ- magĩ- magĩikĩtio ta kĩano nĩ ũndũ kĩ? Aha. We mwene na andũ a rũciaro rwake Ĩĩ. makarindũrwo magatwarithio bũrũri ũrĩa matoĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, we thĩ ĩno, We thĩ ĩno. thĩ ĩno, Thĩ ĩno. thĩ ĩno ĩ, Thĩ ĩno maita matatũ. Ĩĩ. Ĩrarĩrio thĩ ĩyo. Ĩĩ. Ehe, ĩkerwo atĩa? ta igua ũhoro wa Jehova. Ta igua ũhoro wa Jehova. Jehova ekuuga ũũ, Jehova ekuuga ũũ. Themenga mũndũ ũyũ Themenga koguo thĩ no ĩthemenge mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ, themenga mũndũ ũyũ ehe. Atũũre atarĩ mwana. Ĩĩ. Na atũũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe. Ĩĩ. Nĩ gũkorũo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake Ehe. ũkona mũnyaka wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, Ĩĩ. atĩ nĩguo athamakĩre andũ a Juda o na rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ no- nĩ ngwenda tu mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tũtarĩrie haha hanini mũthamaki wĩtagwo Konaya kana Jehoiakim nĩ gwakinyire kahinda Ngai akĩaria mwario warĩ mũritũ mũno Ĩĩ. na agĩtarĩria kiugo atĩ hahanaga nyũngũ ĩthũkangĩte kana gĩcere kĩa nyũngũ. Bũrũthi nyũngũ ĩkĩũmbwo rĩ, yũmbagwo ĩna gĩtũmi kĩayo. No rĩu arerwo atĩrĩrĩ, we ndarakinyanĩria gĩtũmi kĩayo nĩ tondũ already nyũngũ ĩkorwo nĩ nguũ rĩ, ona ĩkorwo nĩ ya gũtaha maĩ rĩ, ndĩngĩtaha maĩ. Koguo ga atĩrĩrĩ, ndarakinyanĩria purpose yake. Ĩĩ. Na sometimes thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ tũkoragwo handũ ta hau, ũgakora ndũrakinyanĩria purpose ĩrĩa yatũmire ũciarwo, ũhana ta nyũngũ ĩkuĩte. Na rĩu haha Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na moetwo makarindirwo magatwarwo kũrĩa gũtarĩ kwao. Yani handũ makorwo he handũ harĩa he hao, maikarĩte kũndũ kũrĩa gũtarĩ kwao. Na Ngai through mũnabii wĩtagwo Jeremia rĩ, akĩaria na akĩra nginya thĩ ĩmũthemenge. Ngai nĩ arakarĩtio mũno nĩwe. Akiuga nginya tĩri we mwenyewe rĩ, akĩrwo thĩ ĩno we thĩ ĩno themenga mũndũ ũyũ. In fact ya gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ, andĩka mũndũ ũyũ, andĩka tondũ tĩri nĩ wandĩkaga, andĩka atĩ gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake ũgũikara gĩtĩ kĩa ũnene. So koguo bũrũri bũrũri kũringana na ithuĩ tũgĩbara rĩ, tũrona famĩlĩ ĩyo ta yathira. Tondũ ũrĩa Ngai aria nginya thĩ erwo yandĩke rĩ, koguo kũndũ guothe mangĩathire, thĩ nĩ ĩrandĩka, gũtirĩ mũndũ ũgatongoria, gũtirĩ mũndũ ũgatherema. No nĩ wega ũnyite karũgano gatwathoma thĩinĩ wa Jeremiah 22 rĩ, nĩ kahanaine na Hagai igĩrĩ. Ĩĩ, tondũ ũrikane thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rwa rwa Jehoiakim rĩ, nĩ aciarire mwana wetagwo Sharetiel. Nake Sharetiel rĩ, nĩwe waciarire Zerubabeli. Ĩĩ, Zerubabeli rĩ, nĩwe twathoma harĩa tũthomere thĩinĩ wa Hagai. Maandĩko maugĩte arĩ gavana. No ririkane harĩa twathoma haha rĩ, haha hakũrĩkĩrĩria rĩ, ta thoma bũrũri hakũrĩkĩrĩria haha, Jeremiah, ũigue rĩrũ. Nĩ Jeremiah ũrĩa hakũrĩkĩrĩria, erwo kwanja ũndũ wa kũmakania mũno. Erwo atĩrĩrĩ, ĩyo mũharu wa thate, erwo atĩa? Jehova ekuuga ũũ, Ĩĩ. Themenga mũndũ ũyũ Themenga mũndũ ũyũ atũũre atarĩ mwana, atũũre atarĩ mwana. na atũũre mũndũ ũtakagĩa na Atũũre mũnyaka atarĩ mwana. Atũũre atarĩ mwana. Ĩĩ. Ĩĩ. No no menye nĩ agĩire ciana. Ĩĩ, erĩtwo athemengwo akorwo atarĩ ciana, no nĩ agĩire ciana. Ĩĩ, he he. Themenga mũndũ ũyũ atũũre atarĩ mwana, Ĩĩ. na atũũre mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake Hau nĩho ndonye gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake ũkona mũnyaka ũkona mũnyaka wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, wa gũikara gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, atĩ nĩguo athamakĩre andũ a Juda o na rĩ. So athamakĩre andũ a Juda. Ha, koguo ndĩrenda wĩcirie atĩrĩrĩ barũthi, kũringana hau twerwo rĩ, tũreciria ta rĩu rũciaro ruothe rwa Konaya ruothe nĩ rwarumwo ta gũtagatherema. No Ngai agĩcoka kwaria rĩngĩ akĩhĩtũkĩra mũnabii wetagwo Hagai, akiuga atĩrĩrĩ, akĩaria rĩ, akĩriha ũrĩa Zerubabelu, na Zerubabelu rĩ, arĩ wa rũciaro rũrũ rwathemengeirio tĩri. No rĩu we rĩ, akĩarĩria ũrĩa erĩtwo barũthi, Arĩtwo gavana. Koguo onokorwo kwao tĩri warĩ mũthemenge, Ngai nĩ ahũthĩrire Zerubabelu, na Zerubabelu akĩambarara na agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩikarĩra kĩa ũnene. Noguo nĩguo ndĩrenda kwaria nginya famĩlĩ ĩno. No moneke ta he maũndũ magereire, ona makoneka ta mathemengirwo, ona makoneka kwĩna mathĩna mataramenya ũrĩa mahana, ona ũkoneka ta he maũndũ maruma famĩlĩ thutha. O to gũkũ kũhanaga gwako naya, tĩri gwatuĩkĩte nĩ ũramathemenga, nĩ ũramarega, gũtirĩ mũndũ ũkagĩa mũnyaka. No Ngai agĩcoka thĩinĩ wa rũciaro rũu, gwatuĩka gũtirĩ mũndũ ũkagĩa mũnyaka-rĩ, akĩarahũra Zerubabelu. Na bũthi niĩ na njarie thaa ici na njarĩte mũno biũ kũndũ gũkũ, gũkũ no gũkauma Zerubabelu. Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ no gũkauma Zerubabelu. Ona kũrĩa mononeka ta mamenekete, tondũ nĩguo kwahanĩkaga. Ona harĩa kwanona moneka ta mahana oro ũguo, ta magiĩtwo nĩ mathĩna maingĩ mũno, Ngai nĩ atũmaga kũndũ kume Zerubabelu. Maandĩko maugĩte thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rĩ, tũgwa Jehoiakim agĩciara Shalatiel, nake Shalatiel rĩ agĩciara Zerubabelu, na Zerubabelu rĩ, although kwarĩ na mwario waragia tĩri-inĩ, nĩ atuĩkire mũnene. Koguo tĩri ũrĩa ndwamũgiririe athereme, tĩri mwario ũrĩa waragia tĩri-inĩ rĩ, ndwagiririe akinye harĩa abatiĩ gũkinya. Noguo nĩguo ndĩrenda gũtarĩria nginya andũ arĩa mathikĩrĩria haha na andũ arĩa me haha, atĩ onokorwo kwĩ mĩrĩa na kuma thutha, onokorwo kwĩ maũndũ manageria kwanyu gũtũma macoke mamũcokie na thutha, nĩ kũrĩ Ngai warahũraga rũciaro o thĩinĩ wa famĩlĩ, nĩ kũrĩ Zerubabeli wao o thĩinĩ wa famĩlĩ, kwĩna andũ Ngai arahũraga nĩgetha andũ acio mateithĩrĩrie andũ fulani, nĩgetha andũ acio mateithĩrĩrie andũ a famĩlĩ ĩyo. Na rĩu Ngai akĩrigwo rĩ Zerubabeli rĩ, na bothi rĩrĩa tuothomera haha na njĩra ya naihenya rĩ, akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, akĩarĩria Zerubabeli akĩmwĩta gavana. Ta tiga tucoke rĩu harĩa. Ũmũthĩ bũrũri twĩna kĩrĩa haha no nginya. Haya. Hagai. Hagai. Nĩ Hagai, nĩ Hagai o harĩa tuma igĩrĩ rĩu tondũ ndarĩ foundation nĩgetha manyite wega mũno. Hagai igĩrĩ. Hagai harĩa tuma harĩa o harĩa tũgũthomete igĩrĩ, mũhari ũrĩa wa mũhari wa twendi. Mweri wa twendi. Hagai Oiga igĩrĩ. atĩrĩrĩ. Ningĩ mũthenya ũcio wa 24 wa mweri oro ũcio, Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ Ũrĩu nĩ ya mũnabii kerĩ. watũmwo. Tondũ niĩ ndona ta we mũnabii wa famĩlĩ ĩno rĩu. We nĩwe ũtũmĩtwo. Niĩ ona ti niĩ, we nĩwe ũtũmĩtwo. Na tondũ Hagai ndamĩtũmirwo wiki, atũmirwo Hagai na Zakaria. Nĩkĩo tũka tũrĩ erĩ. Rĩu Hagai atũmwo rĩ, oka kwĩ ndũmĩrĩri. Na ndũmĩrĩri mũndũ ũrĩa ũrarĩrio rĩ, nũ ũrarĩrio ũtathoma hau ũrĩa ũrarĩrio. Ehe. Atĩ Hagai agĩcoka agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri hĩndĩ ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, arĩria Zerubabeli. Arĩria, no rĩu ũyũ ũrarĩrio Zerubabeli rĩ, no rũciaro rũrĩa rũrĩa tĩri wakwa mũrume. No rũciaro rũrĩa tĩri wao werirwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa mathemengaga. No rũciaro rũrĩa merirwo atĩrĩrĩ, matikona mũnyaka. No rũciaro rũrĩa rwerirwo atĩrĩrĩ, matigaikarĩra gĩtĩ. No ararĩrio rĩu. No ũrarĩrio rĩu. Ha, no ararĩrio ta ũtathoma hau. Arĩria Zerubabeli, barũthi wa Juda. No. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Amba ũtige no barũthi wa Juda, gavana wa Juda, kaketa katuĩke kaikarĩire gĩtĩ na kĩrumi gĩa kiugĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgaikarĩra gĩtĩ. Koguo kumbe no ũkorwo kũrumĩtwo, no kĩrĩa kĩagiririo mũtikanaikarĩre ũgĩikarĩre. Merĩtwo kũringana na kĩrumi rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgaikarĩra gĩtĩ, no ũyũ ũrarĩrio rĩ, no rũciaro rũu na nĩaikarĩire gĩtĩ. Niĩ bũrũthi ndĩragĩtĩkia famĩlĩ ĩno, gĩtĩ kĩrĩa Ngai augire no magaikarĩra, no megũikarĩra. Onokorwo kwĩna mathĩna mana makora, onokorwo kwĩna moritũ mana makora, no megũikarĩra. Nĩ kũrĩ mathĩna mokaga tũgeciria atĩ ĩ no ngaikarĩra gĩtĩ kĩu, ĩ no ngambarario, ĩ no ngakinya level fulani, ĩ ta rĩu tokorwo meciragia matigaka gĩkĩ gĩtĩ kĩmwe maraikarĩra. Ũhoro ũcio ĩ tokorwo meciragia ndũgaka. Ĩni ĩni tokorwo no ngĩamũririe makarigwo atĩrĩrĩ, tũgaka rĩ? Nĩ ndĩrĩ gweka atĩ no rĩu gĩkĩ ĩno nĩ sign ĩmwe atĩ gĩtĩ meritwo matigaikarĩra kũndũ tĩri ũrĩa mathemengaga. Tũka gũtangatha ũmũthĩ na nĩkĩo twoka nginya na maguta tũrĩrĩ tĩri ũyũ ndũkamathemenga rĩngĩ, tĩri ũyũ ndũkamarega rĩngĩ. Merĩtwo nginya rũciaro rwao. No rĩu mũnabii agĩũka akĩra Zerubabeli, na akĩrĩ Zerubabeli rĩ, already nĩ gavana, already nĩ anenehete. Koguo rũciaro rũrĩa rĩ, nĩ manjĩtie gũtinũkithia kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩa famĩlĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩa famĩlĩ ona kĩngiuma andũ thutha nĩ gĩtinũkithagio. Nĩ kĩrengagwo. Nĩ kĩrengagwo. Nĩ gĩtitũra gĩthiagwo, nĩ kĩrengagwo. Na nĩkĩo tũragwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ nginya ũndũ wa kũrenga rũrĩra. He maũndũ ona maũndũ mathiĩ na mbere makarengwo. Bũrũri ndakũrĩ gwitũ andũ matũra magũrũkaga, no nĩ twarengire. Ĩni. Gwitũ kwĩna thĩna nginya cũcũ twarĩire nake agĩtwĩra mũtigatire mũkĩmaka. Kwĩna problem ya delayed speech. Nginya baba tũragwo nĩ andirĩire nginya kwaria mũno. Ĩĩ. Rĩu nginya hĩndĩ cũcũ atũraga atĩrĩrĩ, ah, gũkũ gwitũ gwĩ thĩna wa andũ mangĩkaria rĩ, nĩ maikarangaga. Nĩamenyerire. Agatũra ng'ania rĩ, mwana wakwa rĩ, nĩ aikarire mũno agĩkaria. Aria ng'ano ekaigana. Ng'ania rĩ, aikarire agĩkaria. So gwabocirwo twanjie kũrũgama ithenya-inĩ, twanjie gũkanja kĩũndũ kĩrĩa. Tondũ nĩ tuga atĩrĩrĩ, Zerubabelu erĩtwo ndagĩikarĩra gĩtĩ, no we nĩ aikarĩire. Na nĩ ndĩrenda nginya famĩlĩ ĩno magĩe na kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe nao. Na gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere kuma rĩu. Na ndĩrenda twĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ, no na kuma rĩu barũthi, rũciaro rũngĩ rũraciarwo kuma haha rĩ, rũgũkorwo rwĩ tofauti. Wow. Amen. Amen. Ũtiuga amen. Ai. Yes. Nĩkĩ kama ũtũkire mũtarauga amen? Ĩĩ. Nĩkĩ kanitha ĩkirire ũguo? Ĩno to studio, twĩ studio ĩ kanitha. Ĩno nĩ ĩrabatara nginya amen haha. Yes. Ĩno ĩrabatara nginya amen. Na ndĩrenda nginya andũ arĩa maratũrora haha bũrũri. Twĩtĩkanĩrie haha. Angĩkorwo kwĩ andũ wanauma kwanyu thutha, ũndũ ũcio nĩ ũratinio kuma ũmũthĩ. Angĩkorwo he andũ mwerirwo mũtikaingĩra, nĩ mũraingĩra. Amen. Angĩkorwo mwerirwo mũtigaka, tũgĩaka haha na tũkĩrathima kĩwanja gĩkĩ ona gĩaku no tũgũthiĩ gũkĩrathima. Amen. Bũrũri ona kaba ona werwo ngĩgwĩte tũgĩthiĩ akĩona tũkĩrathima gĩake. Hatirĩ thĩna. Tũgũthiĩ. Tondũ angĩkorwo nĩ mwario waririo matigaka rĩ, na mageragia gwaka gũkaremwo rĩ, na rĩrĩa me haha rĩ, angĩkorwo nĩ mwathemengirwo nĩ tĩri, angĩkorwo he mĩario yaragia tĩri-inĩ mũtikahika, angĩkorwo he mĩario yaragia tĩri-inĩ mĩrimũ fulani ndĩgathira, tondũ he mĩario yaragia tĩri-inĩ wa Zerubabeli atĩ andũ aya rĩ matikona mũnyaka. Koguo kwĩ andũ matonaga mũnyaka makauma haha magathiĩ Saudi Arabia makaga mũnyaka, makauma haha makaiga mawĩra makaga mũnyaka, tondũ he mũnyaka merirwo matikona. Na ndĩrenda gũtangatha ũmũthĩ tũka gũcenjia harĩa ũtaronaga mũnyaka rĩ, nĩ ũkona mũnyaka. Amen. Ai, Amen. nduigana njũĩ we magwĩtĩte o makĩre aya akĩre mũnyaka. Ĩĩ, by the way. Ũyũ nĩ mũnyaka. Ĩĩ, nĩ mũnyaka. Andũ arĩa me list-inĩ rĩ. Ĩĩ. Ona angĩ magakomena. Biũ. Ona ndiugĩte ndigaka. Ona by the way. Ndiũĩ ndiũĩ ũrĩa Ngai arendire nyambie na gũkũ. Ona nĩ niĩ ndateithio nĩ roho ngĩgũkĩra ngĩkwĩra harĩa wetirwo nĩ Ngai ũngĩtiga maũndũ maku nĩ mathũka. Ũyũ nĩ mũnyaka wanjĩtie gũcoka thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. See, na koguo ona ũratũrorera haha, mũnyaka ũrĩa wanyu waiyirwo, Ngai nĩwe ũgũtũma ũcoke. Amen. Mũnyaka ũrĩa wa kwanyu worire, gũtirĩ makenia no waririe kana nĩ guka wanyu. Nĩ ndĩũĩ kwĩ maũndũ ma ndĩra na nĩ wega twarie tondũ andũ matuaga gũtirĩ nĩ kũrĩ. Ai. Ira twĩ na ibada nene mũno barũthi. Na he mũtumia umĩte Nakuru. Arokete specifically nĩgetha ahoerwo deliverance. One onire kĩroto-inĩ ngĩmũhoera ndanjũĩ no akĩnyona ta njũĩ. Agĩcoka agĩũka kwĩrorera haha. Ĩĩ, akĩanjia kwĩrorera barũthi wa Thau TV. Agĩtuona. Akĩona ũrĩa nga nĩwe ndonire kĩroto-inĩ akĩhoera. Na hĩndĩ ĩyo ndanjũĩ. Ĩĩ. Nona ndanjũĩ. Agĩcoka akĩanjia kũnũmĩrĩra rĩu. Anjia gũtũrũmĩrĩra live tũgĩthiĩ live. Rĩu aroka ira. We arokĩte nona kĩroto-inĩ ndonete tũkĩaria nake. Onete ngĩmũka deliverance. No we arendaga twarie. Rĩu akinya rĩ aroria mũthenya ũyũ wa kwaria rĩro ti wa kwaria. Auga nĩ ndacoka. Naikuru. Atĩ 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 ndigwenda ndirenda ũndũ ndĩrenda twarie. No kĩroto onete atĩa? Ngĩmwĩka deliverance. No we arenda twarie. Koguo nĩ arakĩrũkana na kĩroto. Arerwo aca mũthĩ gũtiaragio aca kĩngĩ kĩmweterere arĩikara hau areterera harĩa ira tũragĩũka rĩu kĩndũ kĩa mbere ndĩraririe rĩ ndaingĩra ũguo ndĩraria rĩ ndĩraririe kĩrĩa kĩmũrehire niĩ ndikũmenyaga no ũrĩa ndĩraririe rĩ kĩu nĩkĩo gĩkũmũrehete maũndũ ndĩrageria rĩ rĩu ndĩrageria kũrĩra nĩgetha njarie ũrĩa ngũbangĩte ndĩraremwo. Ah, ndĩrakiuga mwathani reke ngĩo burũ ndĩranjia kwĩra maũndũ nginya ndĩra andũ arĩa twĩnao atĩrĩrĩ niĩ ona ndiramenya ũrĩa ndĩraria nĩ tondũ ndĩraria barũthi tiguo ngũbangĩte kwaria. Nĩ wega njuge ũũ no no ndĩraria thaa ici niĩ ndigũbangĩte gũthoma ũũ na nĩkĩo ona ndoya mbubu ndarigwo nĩkĩ mwathani anjĩra njarie haha. Ngĩtuĩke keen. So tafadhali ũngĩkaigua ũndũ waheanwo na tiguo ũgũbangĩtwo kwario, the God is very sensitive. Ĩyo nĩyo twĩtaga rhema word. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai aheanaga gĩa kahinda kau. Na Ngai akoragwo onete maũndũ maingĩ. Na hingo ciothe Ngai ekaga ũguo, egocithagia mũno. No na ndarigwo twarĩkia, tũranjirie declarations. Ndinamba kũhoera andũ, twanjirie declaration. Ĩ, mũtumia ũrĩa, reke njigue kwa deliverance. Reke atahĩke thakame. Reke atahĩke thakame. Ĩĩ, rĩu arona mũgo amwĩra atĩrĩrĩ, hĩ, ngũkaga deliverance ĩ, no ndigwĩciragia nĩ ũũ. Ũmenye we na sister yake marambire manyitwo mwathani aramakora harĩa marĩ. Ĩĩ, arameka deliverance. Gũtirĩ mũndũ ũramahoera. Ĩhĩ. Ithuĩ nĩ declaration tũramĩki. Roho wa Ngai arameka deliverance. Fully. In fact niĩ ona ndimahoera deliverance ĩngĩ. Marakĩrĩkĩtio nĩ Ngai. Ngai aramekire deliverance marĩ erĩ na andũ angĩ me hau ũguo. Ĩyo, in fact tũkĩhoera andũ harĩa rĩ, o tũtinamahoera o nĩ kuona mwathani nĩ wega magĩkirwo deliverance, tondũ ũndũ ũrĩa ũratũma nĩ tũrarĩ wao. No ĩyo nĩyo aragĩrĩte. Ah, nĩyo aragĩrĩte. Korwo ti mũthenya wa kwaria gabaco. Rĩu rĩ arenda atwarie. Rĩu maũndũ marĩa arenda atwarie rĩ, ndĩramaria tũtarĩtie. Ĩĩ, gũkĩrĩ andũ me haha kĩrĩa matarĩ na mũnyaka. No menya kwĩ andũ matarĩ mũnyaka nginya wa wĩra, nginya mũnyaka nginya wa kĩhiko, mũnyaka ũcio ũrire. Ĩĩ, matirĩ nginya mũnyaka. Ĩ kwanja. Au! Ũkĩ nginya mũndũ ahandaga indo ikoma ndarĩ mũnyaka. He mũndũ tũkwaragia nake ĩ, ona rĩu mũrata wakwa anjĩra mũndũ fulani ũkoretwo, ngwĩciria mũtumia wa gatandatũ. Ĩ. Ah, Ĩ. Wakaigana? Wa gatandatũ. Mũtumia? Ĩ. Ndarĩ mũnyaka. Ĩ. Naona zipi ciuga kulikuwa fire. Ĩ, andũ manjirie gũtahĩka. Ndirĩgĩte kuona deliverance ta ĩyo. Ĩ, twaneka deliverance no rĩera rĩracenjirie o rĩmwe, tũrigwo nĩ rĩracenjia. No me hĩndĩ ĩyo tũrahũthĩra nginya macini, hĩndĩ ĩyo kanitha kũiyũrĩte ũũ, rĩu nginya ndĩraigua nĩ nogire gũkũ tondũ rĩu rĩ ndĩrageria gũkinyĩra andũ kũrĩa, ndiramakinyĩra. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa mũtabangĩte Ngai amuonagia niĩ ndĩna program yakwa. Rĩu tũkire haha barũthi, niĩ rĩu thaa ici ũngĩnjũria ũrĩa ndĩraria ona ndiũĩ. Nĩ thaa ici tondũ niĩ ndigũbangĩte ũũ, no Ngai nĩ akũmenyaga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kũhana. So ndĩrenda njĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa matũrĩte matarĩ mũnyaka, kahinda kanyu ga kũgĩa mũnyaka nĩ gakinyu. Amen. Ĩĩ, andũ arĩa mũtũrĩte mũtarĩ na mũnyaka, thikĩrĩriai, kahinda kanyu ga kũgĩa mũnyaka nĩ gakinyu. Amen. Kana wĩ gũkũ, kana wĩ bũrũri wa nanja, kana nĩ bamĩrĩ ĩno, kahinda ka mũnyaka wao nĩ gakinyu. Kwĩrĩtwo matikagĩa mũnyaka, no Zerubabeli ena mũnyaka. Nĩ tå matigĩkerera gĩtĩ, Zerubabeli nĩ aikarĩire gĩtĩ. So koguo kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩa bamĩrĩ rĩ, Zerubabeli nĩ akĩrengete. Niĩ ndĩrakenda gũtangatha ũmũthĩ, o thĩinĩ wa bamĩrĩ rũgamirwo haha, Ngai nĩ akwambaria Zerubabeli. Amen. Ĩĩ, ai, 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 Amen. ai, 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 ai. Ngai no nginya rĩambararia kĩũndũ kĩrĩa kiumĩte kwanyu thutha. Ndũkariganĩrwo kĩũndũ gĩkĩ gĩtiarĩ gĩa Zerubabeli, ona gĩtiarĩ gĩa baba wao, kĩumanĩte na guka wao. Guka. No nyite ũrĩa ndĩraria. Guka. Barũthi, no nyite ũrĩa ndĩraria. Ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Ĩĩ. Eh, na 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 nĩ gwĩtĩkania na tũ tũgĩthomithia kũrĩa ĩ nĩ twahutirie ũhoro wa rĩrĩ thĩna woimanĩte na guka, no ũroka kũnyita rũciaro rũngĩ. Rĩu nĩo marapanĩcwo, no thĩna warĩ ũrĩa. Consequences. Ĩĩ, nĩcio rĩu. Koguo Zerubabeli tiwe thĩ no igwo kĩ gĩthemengetwo nĩ thĩ yarĩ themenge nĩ twathoma haha thĩ ĩno themenga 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 thĩ ĩno. Koguo already thĩ rĩ kwĩna gĩthemengo gĩkuo, na gĩthemengo gĩkĩ kĩramathemenga rĩ, kĩratũma matigagĩe mũnyaka, matigathereme, matikanaikarĩre gĩtĩ. Tiga ũguo akĩrwo aikare ta atarĩ ciana. Ndikana wanyita. Aikare ta atarĩ ciana. Erwo koja tiga ũguo koja Bible yugire atĩrĩrĩ, ndakanakorwo aikare atarĩ mwana. No ndwega ti atĩ ndarĩ na ciana. Aikare ta atarĩ. Ena ciana no ti tarĩ nacio. Nyita eh? Ĩ, tondũ anakorwo mũndũ rĩrĩ, ona mũndũ ena ciana, no ciana icio nĩ ciathire na gũkũ igĩthiĩ ikĩnyua njohi, ona itirikanaga aciari. Koguo ũkona mũciari ena ciana no hana ta atarĩ ciana. Ĩĩ, ũguo nĩguo erirwo haha. No rĩu Zerubabeli rĩ nĩ wacenjirie kĩũndũ kĩrĩa. Thomera hau barũthi nĩgetha tũkinye hau oheire ndagĩka kĩbaũ nĩcio irathira. Ĩĩ, mũthĩ nĩ niĩ ndĩagũkontrolĩra, no ũkontrolagĩra ũmũthĩ nĩ niĩ. Rĩu mũnabii akĩaria Arĩria Zerubabeli. Arĩria rĩu bamĩrĩ ĩyo. Zerubabeli wa bamĩrĩ ĩyo. Na tũkire hakwaria ta Hagai. Ĩĩ, tuge atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna Zerubabeli. Ĩĩ, ehe. Arĩria Zerubabeli. Arĩria Zerubabeli. Barũthi wa Juda. Barũthi wa Juda. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ. Ngathingithia kĩ? Igũrũ na thĩ. Ngathingithia kĩ? Igũrũ na thĩ. Nĩkũ kwĩrĩtwo thĩ themenge? Thomire hau tũrirwo atĩa? We thĩ ĩno, thĩ ĩno themenga mũndũ ũyũ na rũciaro rwake. Koguo nĩkĩ gĩthemengo gĩkũ? Gĩ thĩ. Tĩri-inĩ. Tĩri-inĩ. Ĩĩ. Koguo Ngai akĩarĩria Zerubabeli rĩ, akĩmwĩra no korwo nĩ ũikarĩire gĩtĩ, he gĩthemengo gĩtarĩ gĩbutio thĩ, ĩrabatara inyenyio. Ĩĩ, nĩgetha yenyenyio rĩ, gĩthemengo kĩrĩa gĩbute, tondũ he mĩario yaririo thĩ, no mĩario ĩyo onokorwo nĩ ũikarĩire gĩtĩ rĩ, ndĩrĩ yabutio nĩ mũndũ. Koguo mũnabii akiuga atĩrĩrĩ, ndikwenyenyia thĩ tu, nĩ nginya igũrũ. Ĩĩ, o maria mĩario rĩ, mĩario ĩrĩa yarĩ kuo rĩ yarĩ thĩ tu, no niĩ ngwenyenyia thĩ njoke nyenyenye igũrũ, nĩgetha igũrũ rĩ ndekererie kĩrĩa gĩ kĩanyu. Nayo thĩ rĩ, thũkangie maũndũ marĩa mararĩ Koguo kuo. to thĩ. To thĩ. Nĩ nginya igũrũ. Nĩ nginya igũrũ, nĩgetha irathimo iharũrũke. Tũkire kuga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, Ngai arenyenya thĩ na enyenye Ũhoro igũrũ. ũcio. Ũhoro ũcio. Arenyenyia thĩ na enyenyie igũrũ, igũrũ rĩite indo iria njega. Kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ gũkũ tĩri-inĩ rĩ, kĩrĩa gĩothe kĩramaumaga thutha rĩ, nĩ kĩenyenyie, nayo igũrũ rĩ, rĩrekererie. Na nĩkĩo ngwĩria ona kũngiura gũtirĩ na thĩna. Ona our DP ni fire si fire. Rĩu no fire kwĩna mbura. Araugire atĩrĩrĩ, ndikarehe riburi. Reke tũikare ta aya. Ni fire si fire. Rĩu Ngai akiuga nĩ aranenia kĩ thĩ. Noguo nĩguo ndoka kũrĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ ekwenyenya tĩri wa gũkũ, nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa kĩna mauma thutha rĩ, kĩmunyũrwo. Kĩũndũ kĩrĩa kĩna mahinyĩrĩria rĩ, kĩmunyũrwo. Ngai nĩ arenyenya thĩ. Ona tũgĩitĩrĩria maguta haha, niĩ ngũkorwo ngiuga atĩrĩrĩ, thĩ nĩ yenyenyio. Thĩ nĩ yenyenyio, atĩ ona mwaka ũgwaka mũtigo tũtingĩcuragwo, tondũ nĩ yenyenyio. Arĩkia na atĩa, barũthi? Haya. Haha nĩ harĩa konekanĩte nĩ thiomi ngĩaria nacio, ehe. Rĩngĩ hau. Atĩ nĩngathingithia igũrũ na thĩ. Nĩngathingithia igũrũ na thĩ. Ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki. Koguo kwĩna itĩ cia ũnene cia mothamaki mangĩ marahinyagĩrĩria Azerubabeli, maragirĩrĩria mathiĩ na mbere. Ngai wene aciĩke atĩa? Ng'aũranie itĩ cia ũnene ciothe mothamaki ma thĩ. Akĩrĩ guo toka gũtangatha mothamaki mothe ma gũkũ thĩ rĩ, tondũ thĩ nĩyenenio, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũngĩhanda. Na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno rĩ, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũkwĩhanda, tondũ mothamaki mothe rĩ, na itĩ ciothe cia ũnene rĩ, kana nĩ cia mathĩna, kana nĩ cia mĩrimũ, kana nĩ cia kũmeneka, kana nĩ cia gũtũra handũ hamwe, itĩ icio cia ũthamaki rĩ, nĩ irang'aũranio. Maũndũ mothe mararĩ gũkũ rĩ, rĩu toka gũtangatha nĩ mang'aũranie. Kĩũndũ gĩothe kĩramomaga thutha, kana nĩ ũtukũ kana mũthenya, nĩ ng'aũranie. Kana nĩ mĩrimũ, kana nĩ ciana-inĩ, kana nĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, kana nĩ wagi-inĩ, nĩ ng'aũranie. Ũguo nĩguo tũkire gũtangatha. Ona we ũratwĩrorera, nĩ ng'aũranie. Kana nĩ kwanyu, itĩ icio ciana mathĩna, itĩ icio cia kũmeneka, nĩ ng'aũranie. Tũrĩkie na atĩ hau, ehe. Ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki ma thĩ. Njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ. Njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ. Na ng'aũranie ngari cia ita. Ona ngari cia ita. Hamwe na cia ahaici. Ona ndũgamie mbarathi hamwe na arĩa mathiaga macihaicĩte. Ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbaara rwa mũrũ wa nyina. Rĩkia hau, barũthi, nĩgetha tũrĩkie hau. No rĩrĩ, No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita egũkwĩra ũũ, egũkwĩra ũũ, we Zerubabeli wa Shealitieli, o we mũtungati wakwa, mũthenya ũcio rĩ, we nĩngakwamũkĩra, ũguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Ũguo nĩguo toka gũtaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai nĩ aramĩtĩkĩra. Amen. Ningĩ nĩngagũtua ta gĩcũhĩ gĩakwa gĩa kĩara o kĩrĩa gĩkurure rũũri rwakwa. Ũguo noguo ngagwĩka, nĩ ũndũ wee nĩwe ndĩthuurĩire, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ũguo nĩguo ugĩte. Noguo nĩguo tũgwĩka. Amen. Amen. Producer moigire mehumbĩre ithuĩ turĩrwo. Nyitĩra haha. Handũ ha tũrehere iburi oigire ambe ehumbĩre narĩo. Producer na mena harĩa nĩ mehumbĩre kĩrĩa. Tũrenda gũtangatha ũguo nĩguo twetĩkanĩria haha mũthenya ũmũthĩ, atĩ hena ũndũ Ngai areka, na atĩ kũndũ gũkũ nĩ gwacenjia, na atĩ wega wa Ngai nĩguo kũruta wĩra. Na bũrũri tũkĩarĩria tĩri ũyũ, twenda gũtangatha mothamaki mothe marathamakaga matigũthamaka rĩngĩ. Ngai ahotane na gĩeke maũndũ mega. Amen. Na gũtirĩ mwaka ũkwambĩrĩrio haha ũgũkwama, tondũ mothamaki macio nĩ menyenyio na nĩ magũithio. Mothe nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Mwathani, no tũrehete haha nĩgetha mũthamaki twamũre, Mwathani, tĩri ũyũ, nĩgetha mwaka wothe ũkwambarario na ũkwambĩrĩrio, Mwathani, mwaka ũcio mũthamaki ũgũtĩithie. Maandĩko maku maugĩte atĩrĩrĩ, andũ mangĩanjia gwaka we ũtakĩte rĩ, Mwathani, marutaga wĩra wa mana. No nĩtwenda gũtangatha, Jehova, tĩri ũyũ kuma ũmũthĩ nĩtwawamũra. Mĩri yothe yanakorwo ĩho, magongona mothe manakorwo meho, mĩri yothe yanario, Mwathani, nĩtwamĩkiria. Maũndũ mothe manamauma thutha nĩtwamakiria. Twarie wega waku, twarie ũhoti waku, twarie hinya waku, wĩgocithie na njĩra nene. Mwathani, guoko gwaku ũronekana, hinya waku ũronekana, magegania maku maronekana. We nĩ wagĩrĩire, we nĩ wĩkaga, we nĩ ũrathimanaga, gũtirĩ ũngĩ tawe. Twagũtĩĩa, Jehova. Tũkĩrathima kũndũ gũkũ, tũgũita maguta, tũmũre tĩri ũyũ. Twatangatha kuma rĩu tũri ũyũ nĩ mwamũre, na Mwathani, nĩ ũgwakĩka thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Bũrũthi tũthiũke haha nawe haha ũguo. Tũrathime kũndũ gũkũ, twamũra tĩri ũyũ in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Twamũra kũndũ gũkũ rĩu. Twamũra kũndũ gũkũ in the name of Jesus Christ. Twatangatha gũkũ tĩri ũyũ kuma thaa ici gĩthemenge gĩothe nĩ gĩathira, magĩe na mũnyaka in the name of Jesus Christ. Mwaka ũgĩakwo, mwaka ũyũ mwathani Kalea. Amen. Mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Ĩĩ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Twandĩkalea mwaka ũyũ mũthamaki nĩ wa kĩrathimo. Ĩĩ. Gũtirĩ mĩario yanakorwo ĩho Ĩĩ. na ngoro cianakorwo ciohe kũruta wĩra rĩngĩ. Ĩĩ. Twandĩkĩre ũko twakũrathima. Amen. Nĩ tũrathima handũ haha. Ĩĩ. Nĩ tũrathima mwaka ũyũ mwathani kuma Ĩĩ. rĩu. Ĩĩ. Tĩri ũyũ twamũra. Ĩĩ. Mwathani wĩgocithie Ĩĩ. na wonekane. Amen. Thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya Ĩĩ. ona twetĩkia. Amen. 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 Haya. Bamĩrĩ nĩ yũke haha. Ũkai haha, ũkai haha ũguo. Mũtikamake nĩ kurĩrwo, tũtikurĩrwo mũno no ndagĩka nini. Ningĩ nĩwona tuoka mbura yaura. Ĩĩ, ĩĩ. Haya. Rĩu aya nĩo mekũrũgamĩrĩra acio angĩ. Yes, yes. Hena mũthuri ũyũ. Hena ũcio ũngĩ. Hena ũyũ. Ũcio ũngĩ ekũ? Ũka, ũka. Reke ikare o hau. Reke ikare o hau. Reke amarũgamĩrĩre Ĩĩ. na kĩrĩa. Haya. Mwathani twagũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa maigania maku, nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno. Nĩ twetĩkanĩria kũrĩ na Zerubabeli kũndũ gũkũ Mwathani, kũrĩa managa mũnyaka marogĩa na mũnyaka mahotanĩre Mwathani. Twandĩkĩre kuma ũmũthĩ mothamaki mothe moru nĩ menyenyio nĩ magũithangio. Twahoera mũthamaki maũndũ mao, twahoera ciana ciothe ciĩtanĩtio na bamĩrĩ ĩno matikang'ang'ana rĩngĩ, matikaga rĩngĩ. Mwathani tũrwo mahete kĩrĩa gĩothe marabatara. Mwathani tũingata maũndũ mothe ma mũcukani, twandĩkĩra guoko gwaku na hinya waku wĩgũcithie na njĩra nene, wĩgũcithie na njĩra ya magegania Mwathani, matikang'ang'ana rĩngĩ. Nĩ tũingata mĩrimũ yothe ya nathamaka, nĩ tũingata mĩrimũ yothe ya nathamaka, nĩ tũingata mĩrimũ yothe ya nathamaka, nĩ tũingata mĩrimũ yothe ya nathamaka in the name of Jesus Christ. Tũria wega waku na ũtugi waku, aya nĩ arathime na kuma ũmũthĩ nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ rũrĩa wekĩra thĩinĩ wao na wamakinyũkithia thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Ndeciria tũthiĩ tũthiĩ harĩa. Eh, hena kangĩ ge kũu thĩinĩ gakomete. Okay. Ĩĩ. Na tondũ kamera no ihote kũmove rĩ, tũngĩathiĩ nĩgetha onake ndagakĩigua kuma andũ. Atĩ ũrĩa twĩka ũũ. Auga ndagũka kurĩrwo. Ndoneka. Wĩi. Ah, wow. Eh, tũingĩre gũkũ. Ehe. Ta iburi rĩrĩ. Aya. He kangĩ ge gũkũ. Hena gaka. Hena gaka. Oh, Ĩĩ. wow. Ndĩkamũrĩke. Ndonako. Sasa. Sasa. Uko poa? Salimia. Geithia. Wow. Mwathani nä tå ragå ngatho nä tondå wa wega waku, nä tondå wa ũtugu waku, nä wega tondå wa ciana ici. Nä tå å rä a wä kaga na nä tå å rä a ũhotanaga. Twandĩkĩrĩa kuma mũthenya wa ũmũthĩ vari frastadi gashin father ramamamazati kamando vosupi kapaiva saparamayanda arufo kapai mazete kenda father God, I declare your power damasho pira zete kanda baivo sote kata zamamamayata vosoprikatai mazoprikaba manova sapikanda zipriketa mazoprikata mazopaizo tokoizata in the name of Jesus Christ mako sobigama zamakafosia banaro zoprikata damazopiraga ayama katoza katida gana mando vosoprikataya shamama mayanda basopriketera danova sataka mwathani ndandikarea wega waku kuma ũmũthĩ gũkũ nĩ gwacenjia wega waku nĩ wonekana, ũhotani waku nĩ wonekana, ona magenia maku nĩ monekana thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndahoya ona ndetĩkia. Amen. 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 Ngai Amen. amũrathime mũno. Amen. Kũu nĩ kwega. Ngwĩciria ĩno nĩyo sitting room nona rĩ igana. Wow. Ĩĩ. Ĩno nĩyo sitting room. Ciari maikaraga na hau. Aya kanyũmba kairĩtu gatumĩrĩirwo haha mũico-inĩ, Oh my God. maingagĩrĩra haha. Kanake gatumĩrĩirwo mũico ũrĩa ũngĩ, hau nĩho maikaraga. Ĩĩ. Kahinda kao ga kũriganwo nĩ gakinyu Ĩĩ. na Ngai nĩareka maũndũ. Ona gaka still kahana o ũguo. Hena gaka. Hena kau kauma haha, karĩa gathiĩ ũguo. Hena ũyũ na rĩu anake acio atatũ matongoretio nĩ ũyũ. Eh, hena ũcio ũngĩ tũikarĩte nake hena ũyũ na ũcio ũngĩ na ũyũ. Ũyũ nĩ ũrĩkũ mũkũrũ? Nĩ ũrĩkũ mũkũrũ? Njogu. Oh, Ũyũ? Njogu. Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Agacokwo nĩ ũyũ. Haya, hagacokwo nĩ ũyũ. Nake rĩu kana gaku keha? Nĩko gaka rĩu gaka. Eh, kamwe ge sawa? Kamwe ge sawa? Twĩrĩ twĩ sawa, gaka nĩko kena wathe. Na rĩu hena kau kangego ka mũirĩtu ũcio ũngĩ. Ĩĩ, o me sawa airĩtu, ciana nĩcio ina thĩna. Anake nao rĩu nĩo makĩrĩa. Ĩĩ. Wow. Nĩ koguo nĩkĩo tũronire arĩ wega. Yeah. Nyũmba ĩno nĩkuo mami wao aikaraga. Mami wa mũthee nĩkuo aikaraga. Rĩu koguo ndĩrona ti wega aikare gũkũ kaba tũmũthamĩirie harĩa. Ũrabatara Zerubabeli Ĩĩ. nĩgetha at least kũgĩe na Rĩu kĩrĩa. kĩoguo nĩkĩo kĩratũmire andũ a Ngai ndĩmwĩre tũkĩakĩre andũ aya nĩgetha at least mahote gũgĩikara handũ hega. Na ndĩracokia ngatho, ndiramenya kũrĩa Jane athire. Okay, twatwarĩrie haha nja nĩ ũndũ wa ũtheri. Mũtikai mũtigathiĩ mũno nĩgetha mũtigakiurĩrwo, tũrũgame o haha. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩkĩo kĩratũmire tuge tũmakĩre eh, ah, harĩa tũkũrũgamĩte na hau twaita maguta nĩgetha Ngai akĩmaririkane kũgerera andũ aya. Na namba ya thimũ so far eh, Jane tiga gũthiĩ tondũ wathiĩ ndũnahe ithabu wahe thimũ na iratathi. Oh, what's up? Haya. Namba ya thimũ ĩ hau nĩ twamĩ pin ĩrĩa mũgũ support nayo na ũrĩa ũrambiri gũ wa mbere nĩ Reverend. Yeah. Ĩĩ, nĩwe ũrambire gũ wa mbere koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Thengiũ mũno kũrĩ andũ akina Ruth Sandman na arĩa angĩ othe matũmĩte Ngai witũ amũririkane mũno. Eh, so far ndĩrerwo eh, kũringana na ithabu rĩrĩa rĩraheo thaa ici nĩ atĩ so far nĩ mũhotete gũtũma ngiri 93. Wow. Ngiri 93. Ah, hau ũyũ nĩ anyitwo please, nĩ aragia andũ a kamera. Ĩĩ, nyitai ũyũ. Eh. Haya, so far nĩ tũhetwo ngiri 93 eh, kuma hĩndĩ ĩrĩa twokire tũgĩka story eh, hamwe na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ rĩera-inĩ tũragweta no rĩu tũ nĩ tũkire ground ngwĩciria rĩrĩ nĩ ihinda rĩo rĩega mũno makĩria tondũ nĩ muona situation ũrĩa ĩhana mũthuri ũyũ na ndiramenya athire nakũ ũka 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 haha ũka haha Ĩĩ. ndũkae kũraihĩrĩria mũno ũyũ nĩwe ũkuĩte bamĩrĩ ĩno yothe. Oh my God. Ĩĩ, geithia geithia Reverend ũyũ nĩwe ũkuĩte bamĩrĩ ĩyo yothe na rĩu mũthuri ũyũ eh, anjĩraga rĩu rĩ ciana ici rĩ itihika itihikania mũirĩtu ũcio nĩ arĩ mũhiku akĩingatwo na twana twake tũu tũhana ũguo rĩu maikarĩte gũkũ ũguo ũyũ ũngĩ nake no arĩ mũhiku nake agĩcoka rĩu koguo mũthuri ũyũ akuĩte bamĩrĩ ĩyo yothe ya ciana ici ciake itangĩhikania airĩtu nao acio ega mahika nao magĩcokithio na twana twao eh, ũmwe na twana twĩrĩ twĩna wathe na ka, na nake ũmwe na ena kamwe kena wathe rĩu koguo akuĩte bamĩrĩ ĩyo yothe koguo ndetereire atĩ andũ aya makoima gũkũ mathiĩ kũndũ kũngĩ egũikara o gũkũ rĩu that means angĩheo ũikaro mwega eh, anjĩraga gĩa kũrĩa nĩ athiaga agacaria na agaberegenya ũrĩa ũgwĩka atĩ no at least kũndũ gũkũ ona gaka nĩ karatũtanga mũno gakanyitwo Rĩu ũngĩrora nyũmba ĩno ona ũngĩthiĩ ĩno ya anake anake nĩyo ĩno ĩrora ĩna nginya mĩanya koguo ona kũngiura mbura nene kũingagĩra thĩinĩ na nĩkĩo tuonire nĩ wega tũmakĩre na koguo nĩkĩo kĩratũmire ndĩmwĩre twakĩre andũ aya na Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ tũkĩhetwo list ya indo iria tũrabatara na koguo mwaka ũyũ ũbatiĩ kwambĩrĩria immediately koguo by Monday tu ũmũthĩ nĩ Saturday material nĩ ikambia gũitwo yeah. Baba witũ nĩgetha at least ũgĩikare handũ hega ĩĩ ithuĩ ũcio ndwagĩkenia very good na koguo nĩ njũĩ tũroigĩte hena indo ibatiĩ kũgũrwo kĩmwe gĩacio nĩ kagoto nĩ tũrabatara rori igĩrĩ rori ĩmwe nĩ ngiri 16 koguo rori igĩrĩ nĩ ngiri 32 kwĩna mahiga ma ndarugũ ma ngiri 47 na magana matano ndĩracigweta ci ũguo nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ ekũhota gũkua mũrigo wa kĩndũ kĩmwe kĩmwe nĩ sawa koguo ta rĩu he mũndũ oige nĩ gũkua mũrigo wa rori igĩrĩ cia mũthanga nĩkĩo igua ndinacigweta na agĩtũma ngiri 20 eh, kwĩna mahiga macio ndoiga ma ndarugũ ma ngiri 47 na magana matano that is 950 feet. Thimiti nĩ 32,000 mĩhuko 40 nĩyo tũgũbatara kũndũ gũkũ. Nĩ tũgũbatara mabati, na mabati ndĩrona tarĩ mo mararĩa mbeca iria nyingĩ, tondũ nyũmba ici mwena tũrekĩra mabati na icoke ikorogerwo thĩ cioywo na mahiga na kothi igĩrĩ, na mabati ma mita 3 tũkũhũthĩra mabati 48, ibati rĩmwe nĩ 1,500, tũbatare 72,000. Mabati ma mita igĩrĩ na nuthu, tũrabatara mabati 20, ibati rĩmwe nĩ 4,300, tũhũthĩre 26,000. Akorwo nĩ mabati ma mita igĩrĩ, tũrabatara rĩmwe rĩrauma 1,200, koguo that is 117,600. Na ningĩ gũkĩrĩ na mbaũ, plywood, mĩcumarĩ, hinges, ceiling boards na indo ingĩ ta icio. Koguo ũngĩkorwo hihi no wĩigue nĩ ũrenda kũgũra kĩndũ kĩmwe gĩa icio ndagweta, no wĩtie list ĩno, tũgũkũhũrĩra mbica tũgũtũmĩre. No kũngĩkinya ũraiguithĩka we ndũrenda kũ participate thĩinĩ wa kĩmwe, ũrenda gũtũma kamanjĩka fulani, maybe ũrenda gũtũma 2,000 cia hamwe, 10,000 cia hamwe, 20,000 cia hamwe, ngiri ĩ hamwe, noguo tũgwĩka. Ũkuoya namba ĩno ya 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra, na nĩgetha wona watũma ũteithio waku nĩ ũgũkinya hau, na nĩgetha nyũmba ĩno twambĩrĩrie mũthenya wa Monday, na possibly tũngĩhota the shortest time possible, mbura ĩtanaingĩra ya mweri wena, matanakĩheherwo mũno, mũkũheherwo kidogo rĩu, tũcoke rĩu tũkĩrĩkie. No hanini mũno. No hanini. No hanini mũno. Ĩĩ, na tondũ the beauty thing atĩ tũgĩaka mwĩna handũ ha gũikara rĩ, ngwĩciria tũkũhota gwĩkanga na ihenya, nĩgetha Ngai angĩgĩteithia rĩkange na ihenya rĩ, mũhote kũingĩra. Koguo namba ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩyo ya 0718 44 33 33. Na tondũ nĩ njũĩ atĩ nĩ mũĩ mawĩra marĩa twanaruta, na nĩ mũĩ twanaruta wĩra kikamilifu, apart from the, no, the normal or the obvious challenges iria tũgĩcemanagia nacio, kĩrĩa gũkũ tũrabatara no mbeca tu. Indo icio ciothe cia available, koguo no kwambĩrĩria gwaka immediately, na fundi standby, koguo no kwambĩrĩria na ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Na ndikĩũĩ kana Reverend he kaũndũ kangĩ hihi ũngĩongerera. Niĩ nĩ ndetĩkanĩria na ũguo, na ndĩramenya hena ũndũ Ngai egwĩka, na ndĩramenya gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mega. Ĩĩ. Yes. Alright, koguo ndikuongerera kiugo na kĩmwe. Mũthĩ tũgũkĩte ground breaking nĩgetha gũitwo maguta na family ĩno ĩkĩririkanwo kĩmahoya, na rĩu ndĩreciria tondũ ũndũ ũcio nĩ twarĩkĩrĩria, namba nĩ ndamũhe, na niĩ nĩ njũĩ ũguo tu tũgwetaga. Nĩguo ũguo tũragweta raitĩrĩ. Ũguo tũragweta. Andũ no maratũma. Tũtirataga tũgũthiĩ tũgĩka fund drive ya rĩera-inĩ. Aca, no kũgweta ũguo ndagweta. Nĩma. Nao andũ makaigua kĩrĩro, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcagũra gũkorwo ena ciana ta ici. Gũtirĩ mũndũ ũngĩcagũra situation ĩrĩa mũthuri ũyũ aragerera, na nĩwona ũngĩ mũno ati mũthuri atĩ wĩhotete nĩ mũndũ ũrathiĩ cibarũa akarĩa ciana icio. Rĩu ona kũhota kũrĩa miru ĩyo once in a day no tha cia Ngai. Koguo Ngai witũ amũririkane mũno, na nĩ njũĩ nĩ ambĩrĩria ona nĩ ona nĩ amũririkanĩte o rĩrĩa mwahotire gũspotwo gũkũ nĩ mũndũ, nĩ mũthuri ũyũ wĩ haha na Magiconi. Ngwĩciria noho Ngai aingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩma. Na rĩu nĩ egũgĩtiga eka maũndũ maingĩ. Ĩĩ, ũguo to ũguo tũreka, harĩ maũndũ mũtarona na maitho Ngai areka. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa nginya mahoya macio twahoya. Koguo mwĩtĩkie atĩ Ngai nĩ gwĩka maũndũ manene, na thengiũ mũno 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 makĩria, thengiũ tondũ nĩ njũĩ, ona tũgĩthiaga na mbere ũguo, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama kĩa magegania. Ũguo mũtikae kũigua atĩ Ngai tamũtiganĩirie. Maitũ wĩ ũmie. No mũtumia mũthuri no akinya handũ, athuri tũrĩa tũkinyaga handũ tũkaigua ngoro ta ĩrathiĩ thĩ, no rĩu atumia tũnginya nĩo magayaga irio rĩ. Nĩ nderagwo nĩ cũcũ tũrĩ na twana 12, agayaga agatigwo atarĩ kĩndũ. We ndũri mũtumia ũyũ ahotaga kũgaya irio atĩa? Anjĩra kĩrĩa gwĩkĩrĩra kana watinda wĩ mũhũtu, kĩu nĩkĩo kũhũna, ndũrĩ na choice. Ĩĩ, koguo nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Thengiũ kũrĩ andũ acio mambĩrĩria gũtũma. Akina Patrick, ndona 2,000, kina Joyce ndona 2,000, akina Julia ndona ciringi 500, na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ amũrathime mũkĩririkana bamĩrĩ ĩno. Nĩ wega ũmenye atĩ rĩrĩa ũra support kana rĩrĩa ũrateithia bamĩrĩ ta ĩno, harĩ maũndũ maingĩ mũno ũragirĩrĩria. Ona nĩ declaration ũramĩki. Atĩ kĩũndũ kĩu ndakĩrega kana kũrĩ andũ aitũ kana ciana citũ. Nĩguo. Ĩĩ, koguo hĩndĩ ĩyo ũratũma kanyamũ kau, harĩ maũndũ maingĩ mũno ũrarũgamia bamĩrĩ-inĩ cianyu, ona njiarwa na njiarwa ciaku. Koguo Ngai witũ akũrathime ũgĩka guo. Na thank you so much, ndĩrona no mũratũma, thengiũ mũno makĩria. Joseph, nĩ ndona 2,000 nĩ ciaingĩra, asante sana. Na 2,000 nĩ iroka mũno, 2,000. Hena ũritũ wa ngiri icio ingĩ. Ĩĩ, ndona hena ũritũ wa 2,000 tondũ nĩcio ndĩrathoma theri. So namba nĩ 0718 44 33 33 0718 44 33 33. Njoke njokerie mũthuri ũyũ ngatho tondũ first born wake na 47 years. Wow. Ona ti 47, ũcio ũngĩ he wahurũkire, ũcio rĩu second born ona ahana ũguo Wow. nĩ ahotete kũmũrĩra nginya agakinya 47 years. You can imagine, 47 years. Actually kũguo nĩ mũkũrũ gũkĩra. Nĩ mũkũrũ kũngĩra, imagine, nĩ mũkũrũ kũngĩra, mũkũrũ kũngĩra. Ĩĩ, rĩu na nĩwona nĩ amũrerete agakinya nginya hau akinyĩte. Number 2, nĩ athuri aingĩ manakora situation ta ici makeherera. Ndĩna athuri aingĩ mehereire ciana ta icio, makora na makoimagara Ĩni. Na akaga biũ. Ona angĩ magate bamĩrĩ biũ. Ĩĩ, koguo baba witũ, mũthuri ũyũ nĩ anyuĩte njohi proper. Ĩĩ, no anjĩrire onire mabesti make nĩ makua hakuhĩ othe, akĩona aca, ngai nĩ ngũkua. Ndĩhithe kwa kehonoke. Rĩu koguo Ngai nĩ akĩmũririkanĩte na ngwĩciria kũhonoka kũu rĩ, nĩ wekire wahonokire rĩ? 1990. Ĩ, atĩrĩrĩ. Tira rĩu, tira rĩu. Ena mĩaka 75. Imagine, aretwo guka no ndahana guka. By the way, ndahana. Ndirĩ amũrora ngariguo no guka. Nĩ So Ngai nĩ akũririkanĩte mũno na nona nĩ acoka ningĩ thutha wa kũhonoka mĩaka ĩyo yothe, mĩaka makĩria ma hakuhĩ 30, Ngai nĩ akũririkana. Ĩĩ, koguo Ngai akũrathime mũno makĩria. Thank you mũno akina Zipora na arĩa angĩ othe maratũma. Ngai tũmũrathime. Rosa, thank you nĩ ciaingĩra, asante sana. Mũrata witũ Rosa Wainaina, thank you so much na arĩa angĩ othe cirathiĩ na mbere. Tumere atĩ nĩ wega kwambĩrĩria mwaka na gũ-support mũndũ. Nĩ wega kwambĩrĩria mwaka na gũ-support mũndũ, tondũ ũndũ ũcio no wĩyandĩkaga tĩri-inĩ. Nĩ wĩyandĩkaga tĩri-inĩ. Kwanja tau kwanja mũndũ ũthiĩte fasting na ndara support Ĩni, nĩ na ũru. no amenya kwanja mbeca nĩ mbeca nyingĩ mũno acĩvĩte hĩndĩ ĩyo fasting atarĩ ya na no amenya ndarutire ciothe, na nĩma nĩ aramenya tũkiugo ndarutire ciothe. Ona first fruit ndarutire. First fruit ĩyo atarutire rĩ, nĩ amĩrehe haha. Ĩrehe first fruit ĩyo. Ona ici tũrehinga o wiki thikũ 2. Kwanja icio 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 maratwara kũ? Rehe haha, rehe tafadhali. Iria tũrehinga o wiki ndukũ 2, tafadhali ciothe, ona ciakwa ciothe cia icio haha. Kamau nĩ tũrakora mũno, onawe mogo nĩ tũragũbara mũno. Ĩyo ya Wednesday na Thursday tũrerehe ciothe haha. Tũrehe ciothe haha ciake mwaka ũyũ. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, harĩ kanyamũ ngũruta. Na kanyamũ kau tio ngũnengera, nĩwe ngũnengera na ngũkaruta nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ hingo ciothe ũndũ ta ũcio ũgĩkĩka nĩ wega kũneana igongona nĩgetha twarĩrĩrie igongona rĩu rĩarĩrĩrie bamĩrĩ ĩno. Borothi, kanyamũ kau ũgũkanengera na wakanengera rĩ, na ndĩgacokie, ndĩgacokio kuo. Kagũre mahiga. Ĩni. Good. Na niĩ ndĩkaruta ta igongona okuo. Ĩni. Karehe. Good. Ũũ tũkire kwĩruta haha nĩgetha kĩrĩa ĩni karehwo nĩgetha na niĩ ndĩgacokio kuo, karute kĩrĩa. Ndĩragatũma na thimũ. Ĩĩ, na ndĩgetereire ũguo ndĩgatũme na thimũ. By the way, ndirĩ ndeka ũguo, no he handũ ona aca nĩ waiguithĩka ũguo nĩ ta andũ wa Ngai nawe koe hau na no ũrahutio. Ah, nĩ ũru mũno kũgirĩrĩria ũrĩa mwathani areka atĩ. Moko kĩna hau thutha kidogo. Haya, o tũgĩthiaga na mbere, 072 0718 44 33 33. Thank you so much tondũ na no mũratũma, asanteni sana. Yeah. O tũgoke na haha. Oh, tũthiĩ tũcokete. Ah, ningĩ no ũrathiĩkĩte mbura nĩ kĩ Nĩ kĩrĩa. mbura ĩrathiĩ ĩthirĩte na hau. Agathiĩ Mũgathiĩ goke. mũgokete. Na bũrũri tũmacokere tũuga atĩ mbeca citũ cia kwĩhinga gwitũ kwa every Thursday na every Wednesday tũgũcineana haha. Nĩguo. Koguo arĩa othe mena nĩ gũcoka gũciĩtia na niĩ ndaikĩrio ngacirehe. Very good. Nĩ ndagũikĩria. Igongona rĩu ndarĩruta rĩrũgamĩrĩre bamĩrĩ ĩno, tondũ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ ndarĩ kĩndũ angĩhota kũruta. Ndaruta on behalf tondũ nĩ ndĩra understand ũritũ ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ, nĩgetha igongona rĩu rĩarĩrĩrie tĩri ũyũ wao. Tondũ nĩ ngĩikarĩte rungu rwaku ngamenya maũndũ maingaingĩ. Na niĩ barũthi ndĩrenda kũrĩruta rĩgũre mabati. Wow. Na ndĩrenda kũrĩruta rĩgũre mabati. Very good, asante sana. Koguo tũgĩthiaga na mbere, namba nĩ 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Rĩu nĩ wamenya rĩu nĩ rĩakĩrũgamĩrĩra mabati maya ma mita 2.5 megũbataraga ngiri 26. Koguo nona rĩu matigia ngiri 6. Eh? Matigia ngiri 6 rĩu mabati macio. By the way, matigia 6000 nĩgetha ndacikia mabati hau macio nĩgetha makorwo at least- by the marĩkĩte. way, nĩ ciĩka atĩ Ĩni. ũguo nĩguo ũcio nĩ mũnyaka. Yes. Ah. Ĩĩ. Mũnyaka ũgĩcokithio. Exactly. Koguo rĩkĩrũgamĩrĩra family ĩno. Wow, yeah. Yes, thank you so much. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Michael, ndona nĩ watũma. Thank you Lucy, nĩ ndona nĩ watũma. Lucy ũngĩ onake nĩ atũma. Nĩ Michael, eh? Asante sana. Eh, Oh, okay. haya, eh. Eh, nĩ fasting itũ rutĩte fasting icio. Nĩ tũhingagĩte tũ fasting kadhaa. Eh, nĩ mũgono ndĩragũbara. Mũgono ndĩragũbara. Ah, ĩyo harĩ mwaki-inĩ, ona mũgono nĩ ĩgũtũma. Fasting ĩyo. At least. By the way, kũndũ Andũ ta kũrĩa Nyambu wa Picũri rĩ, na nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra, nĩ marehinga rĩ. Kwanja nĩ ndute gĩcunjĩ gĩa picũri. Ona ndarehe nginya picũri yo gũkũ. By the way, Nyambu wa picũri, rehe picũri. Na mĩthĩ njokie ngatho, Reverend nĩ oka na shopping nene mũno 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 makĩria mũciĩ ũyũ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Ĩĩ, tũtingĩriganĩrwo hau. Reverend nĩ oka na shopping. No ti kawaida athuri gwĩka shopping, no nĩ tũmegũyũkĩte athuri etheri yambindi meke shopping nene mũno. Koguo mũciĩ ũyũ hakuhĩ mweri mũgima megũkorwo me busy. Ah, No mweri kũrĩa mũgima rĩu. matingĩgiĩka. No kũrĩa rĩu. Na tiguo ĩni, very Koguo good. Nyambu wa picũri. Nyambu wa picũri. Na ti haraihu mũno rĩu kwanja. Exactly. Nĩ atũmane Ona picũri ona ĩyo. ta twĩre atĩrĩrĩ, Nyambu ya namba ĩyo heanaga hau, ona ĩno ya 0718. Ĩni. Ũka WhatsApp twĩre harĩa tũgoka tũkĩwoyaga tũke naguo. By the way, Na no tũke onawe ũrehe ũmanengera na Ĩni, guoko. ĩni. He mũthuri njiguire araheo kĩndũ akwĩgania gũkũrathima mũndũ auma ũrĩkũ, nĩ ũyũ ngũtigĩte akĩrathima andũ. Aya. Enjikia kĩndũ ngũrathime. Aya. Ah. Rĩu wenda kũrathimwo ũgoka na kamũrigo ũgatigĩrĩra Njogu nĩ akanyita agakũrathima. Atigwo Njogu ĩni. Ĩĩ. Na nake mũthuri wĩ haha rĩ is an interesting person, nĩ endete ũtungata mũno. Ona ta rĩu tuoka auma ũtungata moima mĩithana haha. Aya. Ĩĩ, ndatĩraga. Ĩĩ, nĩ endete ũtungata mũno, ngwĩciria ĩyo nĩ ndungata. Ĩĩ. Ũyũ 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 waunda. Ũyũ wa unda. Waunda. Ĩĩ, ũkĩte ngubia, ngubia ya unda. Ĩĩ, nĩwe aratũmire marĩa thigũkũ ũyũ. Ĩno thigũkũ nĩ mũbĩa. Ĩĩ. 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 Aya. Mũbĩa. Mũbĩa no marakira Aya. arĩa. Ĩĩ. Wow, that's good. Nĩ ũndũ wa ũtungata wake. Ĩĩ, mũhũri karĩng'arĩng'a njorua. Ĩĩ, ĩha thimũ yaku, ĩha thimũ yaku. Nake ũrĩa kuga ngemi. Ĩyo nake ũkaga ngemi. Kamwĩre auge rĩ mũigue. Tauga ngemi. Nĩ ũkaigua tũkĩhingũra nyũmba. Ĩĩ, ikara haha botige gũthiĩ mitha, no ũgũthiĩ nĩ kũnjĩte nĩ athiĩ mitha na ndekwenda gũcererwo. Nĩkĩo ararora. Ũtakĩhũrĩirwo thimũ. Mitha ĩrambĩrĩria thaa cigana? Ĩrambĩrĩria thaa cigana? Ekwĩte nga thaa 10. Ĩrambĩrĩria thaa 10. Ĩtigĩtie ndagĩka 23, koguo harĩ ona mathaa ĩtigĩtie ndagĩka 33, harĩ ona ndagĩka 30 tũtigĩtie. Ĩĩ, thimũ ũtwarire kũ tokona marakũhũrĩra harĩ thimũ ĩ hau ĩtarĩ screen, no nĩ akĩhũragĩrwo na akaria. Ũngĩikara na andũ aya no magũthekia mũno. Catherine, thank you, no watũikĩria ngiri. Penina, mũrata witũ mũno etagwo Penina Njoroge, atũikĩria ngiri 5. Hena mũndũ ũngĩ watũikĩria ciringi mũndũ watũikĩria ciringi 500. Thank you so much. Ũngĩ atũikĩria ciringi 1000, thank you mũno mũno makĩria. Faith, mũrata wakwa, nake nĩ aikia ciringi 5000. God bless you so much. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Namba nĩ 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Ĩĩ, koguo nĩgetha namba ĩyo nĩ ũkũmĩhũthĩra, andũ aitũ tũrambia gwaka Monday. Ĩĩ, koguo Monday material ciothe nĩ iraitwo na nĩgetha wĩra wambĩrĩrie ũrĩa tũkũũruta na ihenya mũno makĩria. Koguo tũra hope by in the next 3 weeks, between 3 weeks to one month, batiĩ gũkorwo tũrĩkĩtie. Ĩĩ, nĩgetha maingĩre na makĩambĩrĩrie gũikara kũu. Na koguo tũrĩa tũingĩ ũrona tũthiaga cukuru, matingĩhota gũthiĩ cukuru mahana ũguo, ĩbindago maikare gũkũ. Yes. Ni ni Eh? Uma harĩa igũrũ. Igũrũ, igũrũ, igũrũ. Sawa. Sawa. Ke Kembe ũthiĩ harĩa, bothiĩ harĩa. Haya, ke ke thiĩ harĩa, thiĩ harĩa. Haya. Good. Rĩu ndĩreciria tũkũrĩkĩria hau. Ĩĩ nĩgetha njĩtĩkĩrie Reverend agĩtũhe ihoya rĩa mũthia nĩgetha tũkĩhote gũkĩrĩkĩrĩria. Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ wega waku nĩ ũhoti waku nĩ magegania maku nĩ ũga tondũ ũrĩa mũthamaki wambĩrĩria gwĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno tũramenya mũthamaki nĩ ũmaririkanĩte nĩ ũmahotanĩire Mwathani ũrogama hamwe nao nĩ gũkũruta wĩra mũnene ũrĩa mũthamaki ũreka kuma rĩu. Twatangatha ũguo mwaka ũrambĩrĩria, mwaka ũyũ ndũngĩkwama nĩ ũkũrĩkĩrĩra, nĩ gũthiĩ na mbere kwarĩria andũ na njĩra nene, wĩgocithie na wonekane baba. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Tũkũrĩkĩria hau mũrathimwo mũno mũno makĩria inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma no ndĩraciona. Eh, thank you so much John, thank you mũno makĩria Winnie. God bless you so much. Asanteni sana. Tũkũrĩkĩria hau Monday nĩguo kũrambĩrĩria gwakwo na koguo material ciothe cikwambĩrĩria kũingĩra mũthenya wa Monday. Mbarikiwe sana na mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra andũ a Ngai nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ na ihenyo tũrĩa kũhotekeka. Bye bye. Asanteni sana. Ũguo.